Thirikari kwiranira guteithĩrĩria andũ arĩa othe mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana, gũkũ makiri ma bamĩrĩ magĩtigwo matarĩ na ũikaro Kitengela thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ. Hatikĩrĩ ũndũ ũtangaja macio no matemo. Tũrĩ na riboti icio na njĩra njithĩranu, na rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tũrĩ na Nyambura wa Omosha arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũingĩre thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. Gũtirĩ mũigana wa macira ũkũgirĩrĩria thirikari gũkinyanĩria tabarĩra mwanya mwanya. Ũyũ nĩ mũrũgamo wa President William Ruto akiuga arĩa mararegana na tabarĩra cia thirikari nĩ andũ eyendi matareciria kana matarĩ na Kwa mũcirithania mũnene Martha Koome ndeto wĩgiĩ morũrũ marĩa President William Ruto na atongoria angĩ makoretwo makĩerekeria kũrĩ rũhonge rwa magoti hamwe na mũrũrũngano wa kĩama kĩa LSK gĩkĩmenereria President Ruto nĩ gũkĩrĩra rũhonge rũrũ kũronanirie ũhotekeku wa kũrikĩra makĩria kwa njĩtũkano gatagatĩ ka wabici ya President na rũhonge rwa magoti. Ona gũkiri ũguo, President William Ruto wekinyĩrĩirie wĩingĩ wa macira marĩa mekũhandwo makĩregana na tabarĩra iria thirikari yake irenda kwambĩka gũtikũrũgamia mĩhang'o ĩno. Hata mkienda kotini mjifanye ya kwamba hamuoni. Mkija hapa Nakuru mtakuja kuona manyumba imesimama na Wakenya wanaishi huko ndani. Ati wanatuletea madharau ati kwa sababu wako na pesa, ati watanunua wakili, ati wataungana kotini hii mradi isimame ndio muendelee kulipa rent huko kwao, mkose kupata ajira vijana wenu na wewe ukose nyumba ya kuishi. Hiyo si ni mambo ya shetani. Ruto nĩeranĩire kũnina ũtongoria ũraguna andũ anini na kũhatĩrĩria arĩa aingĩ, akĩhĩta kũnina ungumania ũrĩa kũringana nake nĩguo kĩhumo kĩa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire bũrũri. Igoti rĩa waki wa nyũmba cia raithi hamwe na mũbango mwerũ wa motungata ma ũrigitani na mamwe ma marĩa mambĩte kũrũgamio nĩ magoti. Ruto akiuga arĩa mararegana na ũkinyanĩria wa mĩbango ĩno nĩ andũ eyendi na matirenda mũingĩ ũgunĩke. Watu wanapinga hiyo, ati wanasema wanataka nyinyi mkose ati NHIF, ati mbona unalipia hawa watu maskini, mbona unapunguza ya wale kutoka 500 mpaka 300. Mimi nataka niwaulize, kwani hii Kenya ni ya watu wachache ama ni yetu sisi zote? Wewe ukienda katika health center ambayo tunaita level 3, hatutarajia kwamba utalipa kitu chochote kwa sababu serikali imeweka mipangilio. So you can imagine somebody goes to court to stop Kenyans from benefiting from that. So you understand maombi. Tuulize majaji hawa wetu wakati wanaamua kesi wasiangalie tu hizi za juu, waangalie pia yule mtu ako pale chini. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa nĩ maranyitanĩire na kĩama kĩa LSK mĩrũrũngano-inĩ ya mũthenya wa ira. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome akĩgiritania aya erĩ na macira marĩa makoretwo makĩregana na tabarĩra cia thirikari. The person who was actually behind the demonstration is Stephen Kalonzo Musyoka na Wamalwa. Sasa tumejua ni nani amekuwa akifanya hiyo maandamano, akifanya makesi kotini. We now are aware of the problem behind the scenes. Muthenya wa ira mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga nĩarahutĩrĩirie ũhotekeku wa gũbanga mũrũrũngano wa andũ milioni 1 kaunti-inĩ ya Nairobi nĩguo kũhinyĩrĩria President ateye watho wa igoti na gatiba. Mĩario ya Ruto ũmũthĩ arĩ hihi ya kwagĩra kĩene ikinya ta rĩrĩ. Kuna watu wanamangamanga barabarani na sufuria kwa kichwa na maandamano ati wanataka kupunguza bei ya unga. Bei ya unga itapungua namna gani ukiweka sufuria kwa kichwa? Si lazima mpaka turudi shambani tuzalishe chakula ndio bei ya unga iteremke chini? Wale watu wa sufuria waambie wawache ujinga. Ruto akoretwo agĩũkĩrĩra rũhonge rwa magoti akiuga nĩ rũrahũthĩka nĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo kũharagania tabarĩra iria thirikari ĩratanya gũkinyanĩria. Ngiribotera Kameme TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shirene. Ndereti ya no wagĩrĩirwo nĩ kũiyũkia mũthĩgi wa ũtongoria nĩ gayũkanĩtie atongoria a gĩtaro kĩa Mount Kenya. Gĩkundi kĩmwe kĩa mbunge gĩkĩendekithia mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Naguo mwahũnge ũkiuga ũranyita mbaru mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ta mũtongoria wa rũrĩrĩ. Makĩaria kanitha-inĩ wa ACK Ngariambu kana Ngiriambu hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia mwarĩ wa nyina
na mwandiki mukaru wa ministry ya ugima wa mwiri Mary Muthoni Senator Joe Nyoto ni endekithĩtie Ndĩndĩ Nyoro kũiyũkia mũthĩgi wa rũrĩrĩ gũkũ nao abunge kuma kaunti ya Nyeri makĩendekithia mũnini wa president na kuga atĩ gũtirĩ na ithenya ũtongoria-inĩ ũcio. Ndereti ya uteti wa no kũiyũkia mũthĩgi wa ũtongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ yumĩrire igongona-inĩ rĩa mathiko mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makĩgayũkana gatagatĩ ka mũnini wa president Rigathĩ Gachagua na mũmbunge wa Kiharũ Ndĩndĩ Nyoro. Matongoretio nĩ seneta wa Murang'a Joe Nyoto, atongoria ya makiuga ihinda nĩ ikinyu, atongoria mbeũ njĩthĩ kũiyũkia ũtongoria, akĩendekithia Ndĩndĩ Nyoro gũtuĩka mũtongoria wa kĩrĩma na kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa President William Ruto kũhurũka wĩra. But no one can stop an idea whose time has come. Na kwa hivyo mimi kwangu sipendi kujificha. Kama idea itakuja na nione ndio idea, mimi kwangu nitaiunga mkono. Ndũmĩrĩri ya Nyoto ĩkinyĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Murang'a Betty Maina, mũmbunge wa mbunge ya Afrika ya Irathĩro Maina Karobia hamwe na Dennis Itumbi makiuga atongoria matiagĩrĩire kũraga cioneki cia atongoria ethĩ. The fact that the young generations have ambitions, we should not be restricted from pronouncing because we'll be choking their dreams. Si tumesikia mambo ya generational change. Huyo Dennis Itumbi, tafadhali wewe Dennis, acha kupanga watu Nairobi, kuja upanga wananchi hapa Kirinyaga. Tokera sana sito, one day you will become something tomorrow. But the women of Kenya also needs to occupy the highest office in the land. No mwena-inĩ wa mbunge kwa mũmbi wa Mathira Major Dong wa Embakasi na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ makiuga gĩturwa gĩkĩ gĩtirĩ ũtheri na kĩrĩ na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua. Generational change, youth versus wazee, kwanza tuache. Uchaguzi iko 2027, tufanyie wananchi kazi, turudishe William Ruto na Rigathĩ Gachagua. 2032 tukuje tuangalie hawa wenye wako. Election nyingine yenye nafikiria itakuwa maneno ya kufikiria maneno mengine. I believe it is 2032. Ũngĩingĩra ngari ya bangiri yabo, uge ũrathiĩ kũndũ ta Kĩrogoya, ngari ĩyo ĩingĩre mũndũ thũ yaku ka mũndũ ũtendete, na ũthiĩ ũkĩboyagĩra ngari yegwe na ũthĩinĩ wayo. What am I saying? Twende wa thirikari ya Kenya kwanza. Tiguo. Ugu twagĩrĩirwo kũboyagĩra president na deputy president. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waigũrũ orĩtie atongoria ya kwamba kũrutĩra mũingĩ wĩra na ihinda rĩa ũteti rĩakinyanĩra nĩ makamenya nũ ũgatongoria kĩrĩma, gũkũ akĩmaririkania atĩ ona kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩgakorwo na uge ndeto-inĩ ĩno. Kila mtu katika Central Kenya wamekuwa na wakati, na sisi watu wa Kirinyaga pia sisi tutakuwa pale pale katikati, si ndio? Lakini sasa ni wakati wa kufanya kazi. Ũteti wa kĩtaitano kĩa no gũtuĩka mũtongoria wa kĩrĩma no hĩndĩ wambĩrĩria rĩu ambunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩgucanĩria gatagatĩ ka mũnini wa president Rigathĩ Gachagua hamwe na mũmbunge wa Kiharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩu magĩcũrania nũ ũgakorwo akĩiyũkia ũtongoria wa bũrũri thutha wa President William Ruto. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ngatho muno Wainaina wa Kĩarie, na nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩamba gũikĩrio ro hanini mwĩroreri wa Kameme TV tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Reu no ehotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno. Niondo muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe. Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18. Aya, I'm not Go TV stream. It's free. Go TV stream iko mkononi na ni free. Download Go TV stream app for free. Enjoy live TV na shows kamia nane. Download and watch later anytime. Anywhere. Go TV stream iko mkononi na ni free. Available to active subscribers. Go TV. Love it. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ rĩu tũingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũũra-inĩ. Kaunti ya kana icigo itiganĩte cia bũrũri nĩ igũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie imwe cia bamĩrĩ gũthamio nginyagia mĩciĩ-inĩ yao. Kaunti ya Kajiado bamĩrĩ itanyihĩire 10 iraire nja thutha wa nyũmba ciao kofanĩrio nĩ mũiyũro wa maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩraire gĩthandana. Maya mokĩte rĩrĩ nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo eranĩire atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtũma ũteithio wa indo itiganĩte kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Bamĩrĩ itanyihĩire 10 iraire nja ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kumana na mũiyũro wa maĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩraire kiura. Kũringana na aikari matũũra-inĩ ma non-Kopil, gũthũka gwa barabara, wagi wa mĩtaro ya ikĩro iria ciagĩrĩire ya gũte maĩ ma gĩko gũkorwo gĩthingĩte mĩtaro ĩrĩa ĩbatiĩ gũte maĩ macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mĩaraho ĩyo. Imefika mahali hata nyumba zenye zingiangi maji ziliingia maji na watu wakaumia wengi sana. Vyombo watu hawana. Malasi imenyeshewa yote. Hata niko na mtoto pata ananyonya, tumepitia ya hangaiko, tunahangaika, hatuna malasi, hatuna usaidizi yoyote, hatuna kitenya hata tunaweza kulala ni shida bila kitu. Aikari aya matarĩirie guoya ũrĩa marĩ naguo wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko angĩkorwo thirikari ya kaunti ĩno ndĩgũtacũkia makinya ma naihenya. Wanatoa maragwe kwa maji chini, ndio at least nione kama kuna kitu naweza pata. Watufungulie hiyo barabara ya Namanga Road, mitaro ikuwe vile ilikuwa zamani. Sisi tukose kuhangaika mambo ya maji hapa. After 10 years tunakuja kuandikwa majina hapa. Ona kũrĩ guo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Tana River augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na gũtũma ũteithio kũrĩ bamĩrĩ iria igũmĩirwo nĩ mũiyũro. Responsibility of the government, and the government is committed to ensure that we have decent housing for all Kenyans. Gũkinyĩria rĩu andũ 8 kuma kaunti-inĩ ĩno nĩo makuĩte kumana na mũiyũro, kũrĩa ningĩ bamĩrĩ itanyihĩire 38,000 irĩkĩtie gũthamio mĩciĩ-inĩ yao. Omolo akiuga thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka nyũmba cia gũikarwo nĩ bamĩrĩ iria ithamĩtio. We're going to have a conversation with the owners of this particular ranch so that we get a piece of it to settle all of you. Mkipata hii nafasi, mambo ya kurudi kwenye hiyo maji, wacha huko iwe ni shamba na pale ya kuweka mifugo hata maji kikauka. Wacheni mambo ya kwenda kurudi kwa you don't live like birds. Ona kũrĩ ũguo rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte mbura ĩno
no iguthie na mbere na kura ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 kĩrũmanĩrĩrio thĩinĩ wa icigo nyingĩ cia bũrũri. Rĩu mũingĩ ũkĩũrio kwĩmenyerera na gwĩthema kũgerera kũrĩa kũrĩ na maĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. President William Ruto umuthi ni arugoririe nyumba cia raithi 600 mwena wa Bondeni kaunti-inĩ ya Naikuru, kuria nyumba 360 ireketie kugurwo ni a Kenya. Nyumba ici iria nĩ cia bedroom imwe 2 ni igwetetwo ta ikinya rĩa bata kuri aria marikaraga kuo, kuona marecirĩhagĩra o magikaraga kuo. Kaunti ya Naikuru iratanywo gwakwo nyumba 10,000. Ni icera rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere rĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto, ũrĩa ũkoretwo agĩtuĩkania kaunti-inĩ itiganĩte gũthũrima waki wa nyũmba cia raithi. Ũmũthĩ President ekinyia kaunti-inĩ ya Naikuru kũrugũria nyũmba 600 iria ciakĩtwo mwena wa Bondeni kaunti-inĩ ĩno, na kũrĩa nyũmba 340 irĩkĩtie kũgũrwo na kwambĩrĩria gũikarwo. Hii ndio mwaka mtu wa chini, mama mboga, hasla, hata yeye atapata nafasi ya kuwa na nyumba yake. Sio lazima ulipe rent miaka yote. I want to assure you, Your Excellency, in the whole of this town, hakuna estate ambayo inakaa kama hii. Ni kweli ama sio kweli? So, Your Excellency, this is a game changer. President agenera ene nyumba ici iria nĩ cia bedroom 2 na iria irendio na mathogora matarĩ maigũrũ gũkĩringithanio na cikaro iria ciendagio nĩ kambuni cia andũ kĩũmbe nĩguo gũteithĩrĩria Kenya ingĩ gũciĩgũra. 600 units are here, Your Excellency. 1 bedroom, 1.5 million, 2 bedroom, 2 million shillings, 3 million, and then bedroom 3 ni 4 million. Mimi mwenyewe leo nimeingia kwa nyumba moja ya civil servant, askari, polisi na familia yake. Nimeenda pale nikakuta ako na very beautiful 3 bedroom na watoto wake wako pale. Na sasa badala ya vile angekuwa analipa mortgage ya 77,000, sasa atakuwa analipa about 22,000. Nĩguo gũtigĩrĩra ona Mũkenya wa umithio mũhũthũ nĩ ahota kwĩgĩna na nyũmba, President eranĩire kwambĩka waki wa nyũmba ingĩ cia raithi, kũrĩa ona wa Kenya arĩa maraikara nyũmba-inĩ cia kanjũ marugũrĩirie mũbango mũhũthũ wa gũciĩgwatĩra. Si mnajua ile nyumba ya kanjo ni nyumba moja kona kidogo kidogo. Sasa mimi nataka kubadilisha mambo yenu. Unalipa 3,000 na nyumba inakuwa yako. Wacha mambo ya kulipa rent. Mtu asikudanganye ati utoke hapa. Usitoke. Mimi nitakutengenezea nyumba na nikupatie. Wewe uko na mkataba na Wakenya ya kujenga manyumba ya affordable housing na kutafutia vijana ajira. Vijana zaidi ya 3,000 wamepata kazi hapa. Kaunti ya Naikuru nĩgunĩkĩte na rĩathani rĩa President rĩa kũheanwo kwa mũgũnda wa eka 100 ũrĩa ũgiritanagio na rũhonge rwa ũramati wa iharo cia ndege rwa KAA na ũrĩa rĩu gwakwo nyũmba cia raithi. Tunawapatia shamba pale pipeline. Hii shamba iko hapa ya dock section. Hiyo shamba ingine iko hapa. Tutajenga nyumba 10,000 zingine hapa Nakuru County. What else should we be doing kama sio kazi kama hii? Si imesaidia hii area. It has grown the area. Tangu sasa hizi project zianze, vijana wetu wamepata kazi. Hĩndĩ icera rĩrĩ rĩa President ceceni cia wonjoria kana economic zones na irigũrĩtio mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ĩno, rĩu thirikari ĩkĩrongoreria kũheana handũ ha kuonjorithia kana ha gũtabanĩrio ũthondeki wa indo. All these zones, special economic zones, are important for manufacturing, for industrialization. Mahali itakuwa na auction, hawa Masai watakuwa nauza nyama ya mbuzi na ng'ombe na kila biashara hapo itakuwa sawa. Tauni ya Naivasha ĩkagwetwo ta ĩmwe ya tauni iritanyĩtwo gũkũria rũhonge rwa iganda na njĩra nene ica ikuhĩ. Na hii soko ambayo itakuwa hapa ya magari sio ya Kenya peke yake, ni ya East Africa mzima. Watu kutoka DRC, kutoka Uganda, kutoka Tanzania, kutoka Central Africa Republic. Hadini ya Kameme TV letorako ni Bataru wa Mwangi. Tugitigana na riboti yoleke tumulike riboti ĩngĩ haha atĩ andũ 88 nĩo makuĩte kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa mweri wa Januari ya mwaka ũyũ, namba ĩrĩa yongererekete gũkĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhetũku kũrĩa andũ 72
na eri nio makuire kumana na mitino. One kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA. Riboti ĩno ĩkĩonania andũ arĩa mathiaga magũrũ na atwarithia a nduthi nĩo matongoretie mitino-inĩ ĩno. Kũringana na ndari ciĩgiĩ mitino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, cionanĩtie atĩ kuma mwaka wa 2008 mitino ĩkoretwo ĩkĩambatĩra handũ ha kũnyiha. Ũwario na thengia wa mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrwo nĩ thirikari ta kambeini cia gũthomithia arĩa othe marahũthĩra barabara gũkorwo na ũigĩrĩrĩki. Harĩ ndari iria irekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA cionanĩtie harĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri ũyũ wa Januari mwaka ũyũ wa 2024 andũ 88 nĩo makuĩte kũhĩtũkĩra mitino ya barabara. Na tũkĩingĩra kiumia gĩa kerĩ mweri-inĩ oro ũyũ, mũtino ũngĩ mũru ũkĩhanĩka kĩroko gĩa gũkĩa kerĩ ga kiumia gĩkĩ itũra-inĩ rĩa Twin Mau Summit barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ Eldoret, mũtino ũrĩa watigire andũ 15 makuĩte na angĩ 9 kũgurara. Mũtino ũyũ wakuruhanĩtie matatũ ya andũ 18 ya Northways ĩrĩa yathiaga mwena wa Eldoret na bathi ya Classic Kings ĩrĩa yaumaga bũrũri-inĩ wa Congo yerekeire Dar es Salaam, Tanzania. Kũrĩ andũ othe arĩa marĩ matatũ-inĩ makuire na andũ 9 arĩa marĩ bathi-inĩ makĩgurario. Watu wanapoachilia gari inaenda free. Tusiachilie gari na gari inapo overtake tuachilie gari ingine i overtake. Kama inawezekana watu wote ambao especially youths ambao wanaishi along highway waweze kutrainiwa maneno ya first aid ili waweze wanapo respond wanajua vile wanajiprotect kwa sababu they are first responders na wanasaidia sana. Mwaka mũhĩtũku wa 2023 kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa Januari nĩ andũ 72 makuire kũhĩtũkĩra mitino ya barabara ĩrĩa yonekanĩte kuongerereka mwaka ũyũ ihinda-inĩ ta rĩu na andũ 12 makĩria. Harĩ andũ aya 72 makuire, ahũthĩri a barabara a magũrũ nĩo matongoretie marĩ andũ 28 makarũmĩrĩrwo nĩ atwarithia a bikibiki arĩa makuire 28 magacokererwo nĩ matereba a ngari arĩa makuire 6. Kaini ũyũ kiumia-inĩ kĩa mbere kĩa Januari harĩ andũ 88 arĩa marĩkĩtie gũkua, ahũthĩri a barabara magũrũ nĩo matongoretie marĩ andũ 31 magacokererwo nĩ atwarithia a bikibiki arĩa makuĩte 23 nao matereba a ngari magakua 7. Kũringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO, mitino ya barabara ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati kuona andũ makĩria ma milioni 1 nĩo makuaga o mwaka thĩ yothe kũhĩtũkĩra mitino ya barabara. Ũndũ ũyũ ũkĩonekana gũkorwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ cia ciana cia kuma mĩaka 5 nginyagia andũ a mĩaka 29, ũndũ ũrĩa ũhotomagia maũndũ maingĩ. Riboti ĩno ya NTSA ĩgĩthiĩ na mbere kuonania atĩ andũ makĩria ma 3,000 nĩo makuire mwaka wa 2008 na andũ 4,000 magĩkua mwaka wa 2009, andũ makĩria ma 3,000 nao magĩkua mwaka wa 2010 na kuma mwaka wa 2010 nginyagia mwaka wa 2018 na beno ĩkĩrũgamĩra andũ 3,000 arĩa makuaga o mwaka, na andũ 3,500 magĩkua mwaka wa 2019, andũ 4,000 magĩkua mwaka wa 2020 na andũ 4,500 magĩkua mwaka wa 2021. Andũ manyihĩire 5,000 nao magĩkua mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ ũhoro wa kĩeha ũcio wĩgiĩ mitino na nĩ wega andũ magagĩkorwo makĩmenyerera rĩrĩa marĩ barabara-inĩ ta ũrĩa akoretwo arĩrĩtana kuma kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari. Hau nĩho tũkwamba gwĩkĩra gaturumo mohoro matũra-inĩ, no tũrĩ ona mweke ũngĩ wa gũkũmenyithia maingĩ marĩa magĩtinda makĩhanĩka kana marĩa maragĩthio na mbere na kũhanĩka. Na ĩmwe ya riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro nĩ ĩgiĩ nĩ nakũ Kalonzo arorete
mwerekera wake ni uriku thutha wake gukorwo akianirira ati ni akahitahitanira giturwa kia president hihi niki arenda ni tuko tugicokia ciuria icio thini wa mutamburuko wa mohoro uria nonie ngukurehera no kwa ida riri ngwadithirie guikara wina thayo muingi nginya tucamanie thini wa mutamburuko wa mohoro ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri tuma na Nyambura wa Mosha ali muthathauri na njira ya cieko. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Krisi ni time ya kusambaza furaha.